Kũrĩ magana ma aikari a kaunti ya Kiambu arĩa marĩ raini-inĩ ya gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thika marĩ na mwĩhoko wa gũkinyĩrwo na ihenya. Ũtaaramu mwerũ wa kũrigita mũrwaru ategũthĩnjwo ta ũrĩa arĩ mũtugo nĩguo wa ica ikuhĩ ũrĩa ũhĩmbĩirio thibitarĩ-inĩ ĩno na ũrĩa ũratanywo kũguna arwaru aingĩ. Magĩthĩnja mũrwaru maitho ma ndagĩtarĩ makoragwo kompiuta-inĩ harĩa mbica cia mwĩrĩ wa mũndũ itũmagwo nĩguo ndagĩtarĩ mahote kũmenya wega harĩa mũrimũ ũrĩ. Ũrĩa twĩkaga handũ ha kũhingũra ũrĩa tũhingũraga nda tũkahingũrania ũguo tarĩ kĩbuku tũtũraga tũrima tũnini twĩrĩ ka tũtatũ tũgacoka tũu tũkekĩra some gadgets tũkekĩra thĩinĩ wa screen rĩu nĩ tũrona kĩrĩa gĩothe tũrarenga. Ũrigitani ũyũ woyaga o ndagĩka nini tu na ũhũthagĩrwo makĩria gũthondeka mĩrimũ ya nda. Tweka procedure ĩtagwo varicocelectomy, ũcio nĩ mũndũ mĩkiha yake ĩkũimbĩte na no ĩkorwo ĩkĩrehe thĩna akaremwo nĩ kũgĩa ciana. Ĩyo ĩngĩ tũreka nĩ mũrwaru wĩna nyongo ĩna tũmahiga na nĩ araturagwo na nĩtwĩkĩte mbica tũkona ena kĩ ona tũgwĩka oro ũguo. Na mũgarũ na gũthĩnjwo kũrĩa mũrwaru abataraga gũikara thibitarĩ kwa ihinda angĩkahona kĩronda, ũyũ mũndũ no arigitwo na aroke kũinũka. Arĩkia kũthĩnjwo ona no athiĩ wodi no akorwo nĩ okĩrĩte no kũrĩa arĩaga na kuma hau ndakoragwo na gĩcika kĩnene kana kĩrema kĩnene tondũ nĩ ũndũ wa tũrimũ tũu. Kĩhĩngĩca kĩnene kĩrĩa ndagĩtarĩ marauga makoretwo nakĩo na kĩrĩa kĩragiria bũrũri wa Kenya kũhĩmbĩria ũtaaramu wa igũrũ wa ũrigitani nĩ kwaga mandagĩtarĩ a kũigana arĩa marĩ na ũtaaramu ũyũ. Tondũ rĩu gũkũ Kiambu tũtrainĩtwo ndagĩtarĩ ana kana atatũ na nĩo enyewe merĩhĩire training icio magathiĩ na nja magetrain. Rĩu ndũngĩhoya county ndagĩtarĩ acio angĩ matigarĩte wĩmateithĩrĩrie mahe training na ĩngĩ tũ-support gũkũ ona ithuĩ no tũhote nginya kũmatrain gũkũ locally. Gũkorwo na macini cia gĩkĩro gĩkĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ ũguni mũnene kuona mũndũ arĩ na 5,000 no arigitwo gũkĩringithanio na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũrĩa arwaru marĩhagio nginyagia ciringi 500,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.